nirio ndonire kiria kindu thaa 5 na kuota hau uguo ndonire thimu yakwa yaingiria message ya my sister kirigwo my sister thaa ici niki angikorwo akiuga akinjira thaa ici thaa 5 na ti kawaida yake kuhurira thaa 5 nirio ndaiguire kuhiuka nda tondu my sister ahikite kuria murimo wa kwao nona riria ahurire ni ndamuhurire o immediately ona muthuri ucio ataumite hau turi onake hau ngimuria riu ri akinjuria message ni akwandikire akwirite message ageragia kuhurira ni kwa I tried calling you ngirigwo thaa ici ri my sister niki angikorwo akiuga ngigwa ndahiuka ndoro rimwe ngirigwo kai kurathi ate nirio ndamuhurire immediately kinjuria kuhana atia bita ngimwira gutire na uru kiuria kia mbere anjuririe cera ari ku ngimwira aca akinjira ngwire kaundu ngimwira injira akinjuria ni ukumiriria ngimwira injira riria ndaiguire ndeto iria mbia kuhe niyo ndiahotire kwaria ringi tondu anjuria kana ni ngumiriria ndamwira anjirire cera ni aikirie ciana rui. Thank you. Ndakwithia mwirori wakwa njoka kunyita ogeni thini wa tafari ta muthenya umuthi nimeko wakwa ni tinamba kuro kigacira thini wa maundu mothe ukoretwo gikana kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngugo wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigo uratomokire mweka imwe kumagia county ya Murang'a ukugwitagwo Kamacharia tukurehagera tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu andu makomakira thini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka okena guku ithu twitagwo the Muri family we listen to each other na tukahe mundu mweke wa kwiaria nigetha gutigira maundu mothe magatuika mako makigacira no ni wega ngumenyithie atiri kwina ndeto njega kwa mwirori wa Ngugo wa Karanja MC TV kwina app yetagwo Tuma ni mutambo wa kwa gutuma mbeca winja ya bururi ginya uku bururi-ini na muno makiria kwendera methini wa bururi wa UK riu wina mweke wa ukorwo gituma mbeca kuma bururi wa UK ginya guku Kenya no ko korwo gituma na njira ya raithi na ya naihenya na exchange rate cigakwo ni cia kirathi kia iguru urabatara gwikora undu muhuthu tu ni tondu no hote gukorwo kiriha bill ciaku ciothe cia Kenya ukihuthira mutambo uyu wa Tuma uguo ni kuonia atiriri ati wina kuu nja wa UK no urihage bill ciaku ciothe wina mutambo uyu wa Tuma nigetha maundu makumakora memega Friday no iroka kwambiriria thaa 11 cia bururi ucio witagwo UK kwambiriria thaa 11 twakwo na kindu gitagwo flash hour ni kuonia ati rimwe kiro gakorwo kiheo ni Tuma app wote gukorwo ugituma mbeca ginya guku bururi-ini na exchange rate ikoro ya kirathi kia iguru uguo ni kuonia atiriri wakorwo ki exchange rate o pound imwe igakorwo ki exchange na ciringi 200 uguo ni kuonia ati ore wakorwo ugituma pound nyingi no gwakorwo wina mbeca nyingi kuguo uthina mbe na kuthira mutaratara uyu urabatara gwika ati urabatara guthini wa Play Store wathi Play Store uthie download mutambo witagwo Tuma warikia ku register ugatuma mbeca ndeto njega ni ati uratuma instant sikali reflect account ine yaku sikali ha bill sikali ha kila kitu na maundu mothe makoro memeka ukanjira ni muthenya wa Friday no we muikari wa UK wina opportunity yo no download mutambo ucio nigetha maundu mothe makoro memega no wega ngurikanie andu metagwo Marvel Hills mari oho aria marakwira ati ni hinde ria kuria ukorwo githie kundu ngurani especially nyumurida uka ku Christmas tafadhali na ni kwenda kubuku mikawa yaku tene dio buku mikawa yaku nigetha ibuku tene ndege ibuku tene kuria mugakoma agoni Masai Mara ikoni Dubai ikoni ku wewe haurida ukorwo gicera kundu guothe thini na nja wa bũrũri wa Kenya itikira kuhiria iani wa Marvel Hills Safaris nigetha gubangira thabarĩ yaku na gubangira thabarĩ yaku maundu maku mekorwo me mahuthu na ni ukorwo githie kundu ngurani nigetha maundu maku mothe matuike makorwo makigacira muthenya umuthi tugundakura ndi kundu gwitagwo Kamacharia ndoka ni tondu agitumikira thuko tukeni nawe muthenya umuthi na ngamucokeria ngatho cia manya tondu uria muthite na mbe na kurugama hamwe na ithuĩ na njira ya subscribe blue them your family to 350 subscribers uguo ni kuonia ati turakora na njira nene muno aikondu wa subscribe tha murata subscribe nigetha tukure karibu sana. Thank you very much gakunyita ogeni thini wa tafari ta muthenya wa umuthi rugano ruria ngure tuko tukigana ha ni rugano rwa kieha ndikana hino imagine muthenya umwe uhurirwo thimu wirwo mutumia waku ni kia ciana cianyu igiri rui
It's a very sad story na nä njå nä rå rukoretwo rukihutia nyumba cia mohoro kahindi-inä gaka, but all the same tuga nä tå kwä hoka Ngai na tå kwenda kå mwä hoka må no mahindi-inä me mothe na nä njå maå ndå mothe nä megå tuä ka ma kwagä rä ra. Wa mbere nä ngwenda gå kwä ra pole sana Mr. Mwangi, pole sana for what happened. Ti å ndå wa kawaida na ti å ndå må hå thå na nä njå Ngai nä akwete grace ya gwä ka å guo. Pole sana. Nä wä roragä ra tabarä ra citå? Ndä roragä ra tabarä ra ya kwä banga na nä ndä mä endete må no. Oh wow, okay. Thank you. Koguo Rosadi å koragwo å gä twä rorera? Rosadi nä ndä mwä roragä ra makä ria rä rä a mwä na ndagätarä Nyabiũ, nä ndä mwendete må no na ona arä angä othe å rehaga nä ndä må nyendete kå må thikä rä ria må no. Thank you. Nä tondå wa nä twakä goma no tå twakä goma na hä ndä ya å ru no maå ndå mothe nä ma Ngai. Geithia mwä roreri å mwä re marä twa maku nä tåke tå kä menye hau hangä no kä mwä re na gå kå nä kå ta må tarä nginya gå kå nä kå? Ndakå geithia må no mwä roreri å yå ratwä rorera må thenya wa å må thä. Niä njätagwo Peter Mwangi kana Baba Precious kana Baba Promise, twana tå rä a tå raikirio rũĩ na gå kå nä kå ndå gwä tagwo Mũrang'a mwena wa Kamacaria Thũita Karũgĩro village na twĩ haha na Ngũgĩ wa Karanja. Gå kå rä u nä ndä må rata wä tagwo Kamũigua, nä å må ä? Kamũigua nĩ ndĩmũĩ. Kamũigua nĩ wa mũrĩmo ũrĩa mena njũkĩ na andũ metagwo na wa Karitũ, acio othe nĩ arata akwa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mwangi rĩ, ũgũciarĩrwo kũ? Niĩ njiarĩirwo gũkũ Mũrang'a. Gũkũ Kamacaria. Gũkũ Kamacaria. Nĩ ũgũthiĩ thukuru? Nĩ thiĩte thukuru. Ndĩrenda tũthiĩ na karũgano gaku wega. Ndambĩrĩirie thukuru gũkũ gwitũ Karũgĩro, ngĩthoma haha nursery Karũgĩro village, ngĩcoka ngĩingĩrio thukuru wa Thũita standard 1. Natharĩ wathire? Haha Karũgĩro. Harĩ na natharĩ haha Karũgĩro. Ngĩcoka ngĩtwarwo primary kũrĩa standard 1. Nĩ gwacokire gũgĩgĩakwo thukuru haha haitũ Karũgĩro. Ngĩthomera haha Karũgĩro kuma class 2 nginya class 8. Nĩ ũkũrĩkia rĩu kũu rĩ mwathoma Karũgĩro no haha no thukuru ya itũũra? Haitũ rũgongo. Warĩkia nĩ ũkũrĩkia thukuru? Ndarĩkirie class 8 no kuma hau ndiagĩire na mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo ma high school. Nĩkĩ gĩatũmire wage gũthiĩ na mbere? Ndaiguire itekwenda kũhota gũthiĩ na mbere. Ũkĩigua rĩu we gĩthomo we ndũrĩ wahotana nakĩo? Gĩthomo ndirahotana nakĩo. Ngĩona rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwĩciria ũndũ ũngĩ. We nĩwe waiguire ndũkwenda gũthiĩ na mbere? Niĩ nĩ ndaiguire ndikwenda gũthiĩ na mbere. Kaĩ kũrĩa primary kwaritũhaga mũno? Gũtiaritũhaga mũno. Rĩmwe mũndũ nĩ aroraga, njuge nĩ ndarorire ngĩona arĩa marĩ mbere yakwa rĩ nĩ ta harĩ na ihinda iritũ magĩthoma na nĩ ndendaga gũkĩmahe kamweke onao mũndũ ũrenda gũkĩrĩkia kĩrĩkie tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo my brother arĩkagia form 4. Rĩu nĩ ndona hena airĩtu angĩ erĩ hau gatagatĩ, rĩu niĩ ngĩona ndĩmahe mweke ũcio niĩ ndĩcirie ũndũ. Na wakĩona moritũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ? Ngĩona moritũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũciĩ tondũ hĩndĩ ĩyo baba na mami matiakĩrĩ na wĩra atĩ ũcio ũngĩhota gwĩka atĩ. Nĩ marĩ na wendi mũno thiĩ na mbere tondũ nĩ ndaikarire gũkũ mwaka ũmwe na makĩenda nyingĩre mwaka ũcio ũngĩ no ngĩmera ndikũhota ndingĩikara mũciĩ mwaka ũmwe njoke thiĩ thukuru mwaka. Na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ ũhotire gũkĩambia gwĩthũkũma? Nĩ hotire gũthiĩ twĩ barũa gũkũ ũguo. Ndũngĩthiĩ gũikaria mwarimũ atĩ gũtuĩke arĩthũkũma wĩikarĩte hau ũguo? Nĩ ngũthiĩ gũikaria mwarimũ. Rĩu rĩ warĩkia hau rĩ wacokire ũgĩthiĩ kũrĩ we waiga mwaka ũyũ waikarire gũkũ mũciĩ nĩ ciĩ barũa? Kumagia na hau mũthee nĩ onire tũbeca na akĩnjĩra nĩ areciria rĩciria rĩa kũgũra ng'ombe. No rĩu ngĩmwĩra mũthee handũ ha ũgũre ng'ombe njikarage gũkũ rĩ no nyende kwĩruta kaũndũ, na nĩrĩo agĩtĩkĩranirie na woni wakwa na ngĩmwĩra no nyende kwĩruta makanika, na nĩ twaumire haha akĩndwara nginya Mũrang'a town. No twakinya Mũrang'a town nĩ ndacenjirio rĩciria rĩrĩa ndarĩ narĩo nĩ my brother. Nũ wagũcenjia? My brother wanjenjia. Ndakwĩra atĩa? Akĩnjĩra rĩu ũhoro wa makaniko rĩtindaga gũkũ hana maũiro na ndũrĩ mbia, rĩtindaga gũkũ ũkĩnjĩra ngũgũrĩre ranji thaa ciothe. Rĩu ũkiuma gũkũ nĩgetha ũikũrũke kũrĩa kĩanda rĩ we wathiaga gũtuĩka makanika na mũthee nĩ etĩkĩrĩte, no wakinya kũu brother yaku mũkĩamba kũrĩa ranji na akĩnjenjia rĩciria rĩu. Agĩkwĩra wĩke atĩa? Akĩnjĩra ndĩrute wĩra wa welding na niĩ ngĩkĩona nĩ wega. Rĩu nĩ ndagĩthire na hau nĩ ndagĩtwarirwo nĩ mũthee wakwa handũ hetagwo Gatimũ welding na hau ũguo o kũu taũni, na nĩ ndakĩrutire ona tũmathĩna we. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩcoka gũkũ mũciĩ. Warĩkia nĩ ũkũrĩkia? Ndiarĩkirie, harĩa mbeca iria mũthee andĩhĩire nĩ ciathirire na ngĩrwo njũke ndĩmwĩre rĩu mbeca ciakwa nĩ thiru ongerere mbeca.
no tondu ni ndaigua handu hau itaiganire ri ona we ndurahenda tondu hatiari ona choice yako ndahenda hatiari na choice yakwa ni ndaumire hau ngioka ngikaranga guku mucii no muthee ni acokire akihe mbeca ingi ngimwira no nyende guthie kurikia ndathire handu hangi ngithie Mukuyu ngithie handu hetagwo wa Bili wa Kashop riu hau niho ndathire nginyitana nginya na aratega mabundi mari ho mega hari na bundi wetagwo Njoroge na Kamau na ni hau niho riu ndakiambiriirie ni ndathire na mbere na ngikirikia na ndacokire riu ndarikia riu gikiambia kuingaingira kuguo ndarikia ni ukurikia githomo riu hau ni ndari hau riu ndamenyeire wira biu riu gucina riu ndarikirie hau ni ndacokire ndirio kuguo ngihaco ngietha handu riu ngikiambiriria guthukumira kanyamu tondu ni ndirona ni menyire wira ri ni ndonanire na mwanake omwe twatuite ritwa Pastor mwamutuite Pastor niki he handu arutaga wira niho atuitwo ngwiciria ni aragia na andu muno ningi ona ananake amarahonoka gicagini na akambia kuhunjia ni etagwo we ngwituika Pastor no ndakiri Pastor ucio ndari Pastor ritwa riake ni Maina akindwara handu akinjoya handu akindwara hari arutaga wira mena bata na mundu wa wira riu ngithie kiambiriria hau kuruta ndi mundu wa moko wathii kuruta wira wake o hau Mukuyu wa wicio wa welding handu hetagwo Karanja Olotek Metal mwene etagwo Karanja haria Mukuyu niho ndathire na ngikara hau kwa ihinda ndio nwambie kwa nwandikwo wira ndandikwo riu hau ndari hau ciringi 150 muthenya no ni agithire uguo tugitwarana wega no acire aciothe muthenya utanaiyuka agithire uguo akiyongerera giuka veri kuringana na wira uria ndakirutaga no ndakirio kijana mudogo twaikaikara uguo riu ni ndakirutangire hau uguo na hau niho riu ndakiambiriirie kumenyana na andu ona gutuika ni ndakinyire handu ngihana ta ngugio ni maitho ngikirwo nginya macicio o riu tondu gucina ni maitho ni marahia na ki no riu ngiona riu ri ona okorwo ni ndakiheo macicio ri wira uyu niguo menyete ngiona ni ngukorwo na ihinda iritu muno kuthie kwiruta wira ungi na ngikiona riu ndihota gucina na macicio ni ngutura ndi mundu wa moko ihinda inene muno gutinangagiria nducuma ngiamua kumate matui macicio macio tondu magiragia urute wira ni tondu riu no ndutire wira wa gutinda ngitinangiria nducuma na ni ndakimenyire gucina riu ngikimate riu ndugugithira mbere na guturwo ni maitho aca ni matigire Ngai ni andeithirie mahire makinya makimenyera riu ngigithie uguo ndi twacokire tukimenyana na mundu ungi ngithie na kuu ngiuma hau ha Olotek ngithie kurutira wira na kuu Nyakahura no ndiakirutire kwa ihinda inene ndacokire ngiuma hau ngigua ni ndanogio ni wira wa gucina ngicoka na guku mucii ugicoka ugicagia rio we ngicoka guku mucii ndio nie mwenyewe no ndaikaikara ni ndacokire ngiona maica maya ndingihota kumenyerete tondu menyete gaciringi gaku na ni urahota guthukuma nirio ndendirwo ningi ni murata wakwa ro Murang'a ngicoka Murang'a hindi iria kiria ino ya kagwe ino ya ICK nyumba ino itagwo arahuka riu he bundi wacinaga kuu na twari ari murata wakwa ni ahurire na ngithie ngiambiriria gucina kuu wathi gucina riu okay riu hau niho ndambiriirie kuonera tubeca twakwa twingaingi riu kuu ni ndakirihagwo na ndirica yo iria ndagia riu no ambia riu kurihia wi bundi riu ndi bundi ona ngithie Nyakahura ndari o bundi no riu ni ndirona ni ndirathie ngi improveaga o riu andu ni marathie mamenyete riria ndarikirie kuu arahuka ri ni ndacokire ngitirwo ngicoka Mukuyu he murata wakwa bado twarutithanagia nake wira hau Mukuyu etagwo Kasafa Kasafa ti Mwanga ni Mwanga no niguo itaga ndiini coka ucio ndi thitima ni murata wakwa muno riu ri agwita wiki atia anjite tukirutithania nake wira kidogo alafu kuma ndirio hau uguo tukirutithania nake wira he handu eteirwo ni mundu oragio ni mundu bundi na mundu ucio akiuga arenda etagwo Gathatwa Gathatwa ni ndimui murata wakwa murata waku akimwira ni arenda bundi na mundu umwe wa moko ugitumwo kuo riu ngioya murata uria wakwa uria wanjethete wakiambiriria twetaga Pastor mugithi nake tugithie nake na tondu we akiri na family na nie ndakiri o kijana
na nĩ augaga arenda mũbundi na mũndũ wa moko rĩ ngĩmwĩra rĩu we nĩ rĩrĩ ya mbeca cia bundi na niĩ ngarĩa cia mũndũ wa moko we ũkĩmũtuĩkĩra mwega twathire kũu tũgĩikara hakuhĩ mwaka mũgima o arĩa cia bundi na ũrĩa cia mũndũ wa moko cia mũndũ wa moko no mwe mabundi merĩ twĩ mabundi tũrĩ ithuerĩ na tondũ tofauti nĩ igana rĩ rĩu ngĩona hatirĩ na akĩrĩ na family na we na family tondũ we ararĩa maigana arĩa matano na we mana okay na no arĩthi gwa kũgũrĩre kĩndũ tũtiahĩtanagia nĩ mũrata wakwa mũno ũguo no cia gũcokagĩrĩra nĩ mũrata wakwa mũno rĩu gũcoka rĩu rĩ mũikara kũu mwaka ũmwe tũikara kũu mwaka ũmwe tũikara kũu mwaka ũmwe rĩ wĩra ũcio nĩ twarĩkirie twarutaga mũrarandia andũ hetagwo mũrarandia ngũciani ũhoro mũrarandia na kũrĩa rũgongo gwa gathatũ wa mũciĩ na nĩ thiĩte kũu nĩ nduĩkĩte MC gwake magongona ta matano rĩu kũu nĩkuo twarutaga na tũgĩikara nao wega tũgĩcoka rĩu twakĩrĩkia nĩ twacokire Mũrang'a twacoka Mũrang'a nĩ ndacokire harĩ o mũthuri ũrĩa watũtũmĩte hau ndakwĩra etagwo Kasava na akĩhe wĩra hau taũni handũ ahetwo wĩra tũgĩakanga rĩu tũrĩ o nake rĩ nĩ ndonire my cousin nĩ ahũrĩire acinagĩra harĩa Mũkũyũ etagwo Peter Mwangitani na hĩndĩ ĩyo arutaga wĩra Nyĩrĩ akĩnjĩra ena kawĩra arĩ nako akĩnjũria onake ndatigĩte menyete wĩra tondũ we akiuma harĩa hagatimunie nĩ kũingĩra ndaikagĩra rĩu agĩthiĩ we akĩehera we nĩ arutaga wĩra arĩ bundi rĩu nĩ arĩ kũndũ arutaga wĩra Nyĩrĩ akĩhũrĩra akĩnjũria nĩ wamenyire wĩra ngĩmwĩra kĩnjĩra hena kawĩra ndĩnako ndĩrenda gũkũhe haha Nyĩrĩ nĩ ũgũka kũruta ngĩmwĩra ndingĩaga gũka nĩrĩo ndagĩthire akĩhe wĩra hena angĩ ndiendaga ndĩmwakĩre rĩu ndathiĩ harĩa ndathire rĩ nĩ ndamwakĩire na akĩonana nĩma akĩnjĩra nĩ ndona nĩ wamenyire wĩra ona ndieciragia nĩ wamenyire wĩra kĩnjũria no wakuonirie wamenyire wĩra kũruta wĩra o haha nĩ amaka nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa waruta wamenyire rĩ kũruta wĩra ũguo ngĩmwĩra nĩ ndamenyire wĩra rĩu harĩa ndarutagĩra rĩ andũ acio nao makĩona nĩ ndaruta wĩra mwega tondũ andwarire wa gacopu ha mũndũ nao makĩnjĩra marenda ndarĩkia hau naho mahe wĩra tondũ we wathiĩ Nyĩrĩ waiga werwo akwĩra ndenda kĩngũ kĩhana wenjakĩra nao acio rĩ mona nĩ waka kĩndũ gĩthaka maiga rĩu we nawe warĩkia ũke na rĩu nĩ akĩnjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjĩra rĩu rĩ kamũira ũrutarutĩte haha nĩ tondũ nĩ ndona nĩ ũraruta wĩra mwega rĩ nĩ ngũkũingĩria kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ gwatua kuoyanwo kwĩna wĩra ũrenda gũthio Mombatha ũguo gwatua kuoyanwo rĩ nĩ ngũkuoya nĩ wĩra wa kĩ o wa gũcina okay no rĩu tũtanakinya ihinda rĩu rĩu nĩ ndoirwo nĩ andũ acio andwarĩte hau wa gacopu ĩyo tukĩonana na andũ mũthuri wetagwo Kĩboi akĩndwara gwa kandaraca na gũkũ Mũkũrũ-inĩ handũ aka kandaraca gatigara nuthu rĩu akĩnjĩra thiĩ ngamũrĩkĩrie no tũtanarĩkia rĩu nĩrĩo my cousin ahũrĩire akĩnjĩra nĩ kũrahingũkire kũrĩa njĩrĩte ũhoro wa gũthiĩ wĩra na akĩndũma kuo kũrĩa Rabai Mombatha nĩ ũgũthiĩ nĩ ngũthiĩ ũkĩharũrũka Mombatha rĩu kũu ngĩrutaruta wĩra kwa ihinda ngĩingĩra kambuni-inĩ ĩyo yao na ngĩrutaruta kũu ndarutaruta nĩ ndacokire ngiuma kũu mwaka wa gĩthurano 2013 hĩndĩ ya Uhuru rita rĩa mbere yarĩ 2013 yes ya Uhuru rĩu ndarutanga kũu nĩ ndacokire ngĩrutwo kũu ngĩrehwo handũ hetagwo Embu tondũ mũndũ ũcio arĩ contractor arutaga wĩra na mawĩra maya ma Kenya gwakagwo na Ken turakoma wĩra macio rĩu wĩra waku warĩ wa gũcina wĩra wakwa warĩ wa gũcina rĩu nĩ ndarehirwo na haha Embu no rĩu ndĩ kũu Embu nĩ ndacokire ngĩtwarwo na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Suswa rĩu nĩ Naroko rĩu rĩu ndatwarwo Suswa ngĩigua ũhoro ũcio nĩ waritũha mũno rĩu nĩ ũrũrire mũno na mũndũ arabatara kũrelax ndatwarwo Suswa ngĩigua rĩu maica mau ona nĩ maritũha ma kũu na mbeca iria ndarĩhagwo ũguo ndiahotire gũikara kũu ndaikarire thikũ nini ngĩcoka Mũrang'a town ũgĩtigana na wĩra ũcio ndigũtiga rĩu nĩ ũcio wa kũu ndatiga ngĩcoka rĩu njua kari nĩ ũkwĩra mwene nĩ waima nĩ ndamwĩrire nĩ ndathiĩ okay ũgĩũka Mũrang'a Mũrang'a ngĩkĩruta ngĩambia rĩu kũruta gũkũ kwa njua kari kũu wa gacopu nĩ ndacokire ngĩcoka o Nyĩrĩ kwa mũthuri ũrĩa wetagwo Kĩboi tũkĩruta tũrĩ kũu rĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ andũ arĩa twarutaga wĩra nao gũkũ kwa contractor ũcio makĩnjĩra mena wĩra marenda thiĩ ngamarutĩre Pokot
Urathi county to county. Riu nĩ twakiaririe nao although he fundi twakĩrĩ nake nĩ athire ũguo akĩamba akĩndwara cenga akĩamba gũthiĩ wĩra ũcio arĩ we akĩmenya we ndũrathiĩ akĩmenya we niĩ ndigũthiĩ wĩra ũcio no nĩ twagĩcokire rĩu aikara rĩrĩa wĩra wathire ũkĩingĩha nĩ athaithire mũno ngĩmũria nĩkĩ gĩatũmire ũkĩnjĩke ũguo akĩnjĩra rĩu rĩ ndarenda bundi ũngĩ onokorwo nĩ gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire we andũ matitũragia maũndũ rĩu nani tondũ rĩu niĩ ndiendaga gũtinda nguĩte maũndũ mau ma kũnditũhĩra rĩ ngĩgĩthiĩ nĩ ndathire Pokot na ngĩikara kwa ihinda rĩa mĩeri igana ũna ndarutire na rĩu harĩa ndonire wĩra ũcio nĩ wanyihĩra nĩ ndacokire na gũkũ Mũrang'a no ndiarutire Mũrang'a ndacokire o gwa Kĩboi Nyĩrĩ we ndwagaga mawĩra ndiagaga wĩra nĩ ndakĩrutire ngĩruta ndĩrĩ o kũu rĩ ningĩ ngĩtwo mawĩra-inĩ marĩa rĩngĩ ma Kentraco ngĩcoka ngĩthiĩ handũ harĩa hetagwo Konza City hau ngĩkĩruta kũu na kambuni yetagwo Petoma ngĩruta nginya harĩa ndonire rĩu wĩra nĩ tawathirĩrĩkĩra ũguo ngĩcoka ngĩona nĩ njũrũrire mũno na rĩu mĩaka no ĩrathiĩ ngĩigua nĩ ndĩrenda gũikara handũ rĩu ona ningĩ na family no hĩndĩ ĩyo we ndĩigua kuma hĩndĩ ĩyo wĩkĩra kuma gũciarwo nginya rĩu ndĩigua hutĩtie wendo rĩu nĩ hĩndĩ wa ũhutia no ti ũkiuga ndũragĩka 1 2 3 maũndũ-inĩ ma arũme rĩu maũndũ-inĩ ma arũme rĩ Kejuga gũtikiaga go hau 1 2 3 ngĩkĩbũri kĩrũ bagĩtithũkagia guoya rĩu nĩrĩo ndakĩiguire rĩu ũkiuga rĩu nĩ ihinda no wende kũgĩa family rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2016 na niĩ nĩ Kejuga nĩ ndetigĩrĩte airĩtu mũno kũringana na ũrĩa ndonaga rĩmwe makĩndwarithagia ũguo tondũ nĩ magũtwarithagia atĩ megũkũrĩa mbeca kana aca rĩngĩ nĩ wendanire na mũndũ no ũkona rĩu rĩngĩ njĩra ĩrĩa arenda we ũrenda gũthiĩ tiguo ũrĩa hana na tondũ niĩ nĩ ndarereirwo kanitha nĩ mami rĩ nĩ ndendete mũno gũkahikia mũndũ mwĩhokeku nĩ ndeciragia gwĩka ũhiki no ngacoka ngona aca no nĩ ndathaithaga Ngai akahe mũndũ mwĩhokeku atĩ ona mũndũ nĩ ũndũ wa nginya mawĩra marĩa ndathiaga tondũ nĩ ũragĩthiĩ mũno nĩ ũthire na kũna ngona nĩ ndĩrabatara mũndũ rĩrĩ ona ingĩmũtiga thiĩ nyumagare rĩ nĩ mũndũ mwĩhokeku wakĩhikĩrie Jesse ndigakĩhikĩrie Jesse rĩu mwaka wa 2016 rĩ twambĩrĩirie rĩu hau 2015 nĩrĩo ndambĩrĩirie ũguo tũgĩthiĩ mwĩnaũ nĩ ndonire mũirĩtu wamuona kũ ebuka na kũ 2015 nĩ ndona mũirĩtu wĩkũ rĩrĩa gũkũ rĩrĩa gũkũ gĩcagi ũrĩa mũndũ athiaga ũguo tũgĩgĩtũngana kanitha-inĩ aca twatũnganire o handũ ngĩigua ndamwenda macakaya reke tũtige kwaria harĩa twatũnganire no nĩ andũ-inĩ estate rĩ andũ-inĩ estate ngĩigua ndamwenda no ndiamwĩrire ngĩagĩkira no mũndũ ũrĩa watũmĩte menyane nake rĩ thutha wa gũikara rĩu mwaka ũcio wa 2015 rĩu 2016 nĩrĩo ndamũririe kana no one namba ya mũndũ ũcio akĩnjĩra arĩ nayo na nĩ aheire namba rĩu ya mũtumia ũrĩa tũrarĩ nake etagwo Lilian Wacera na nĩho rĩu twakĩambĩrĩirie kwaranĩria nake rĩu nĩ ũkũmwĩra wĩũ nĩ wamũhũrĩire nĩ niĩ ndamũhũrĩire kĩmera nĩ njĩtagwo Mwangi kĩamba kĩrigwo nũ ũcio tondũ rĩu ona ndaikaraga gũkũ kwao mũciĩ arĩ Juja ndaikaraga arutaga wĩra Juja rĩu nĩ twakĩambĩrĩirie gathabarĩ nake ga kwaranĩria ũguo tũgĩgĩtwarana ũrĩa twagĩtwaranire nĩ mũronana kana mũrario na thimũ nĩ tũronana rĩu nĩ twakinya twambĩrĩria kwaria na thimũ rĩu nĩ twakinyire handũ tũkĩonana nĩ ũrathiĩ Juja kana ũroka nĩ okaga na tũgakĩonana Kejuga ndiathi Juja nĩ ndathire no ndiathire maita no hĩndĩ ĩyo we wĩ gĩcagi ndĩ haha Mũrang'a taũni rĩu ndĩ haha Mũrang'a taũni okay rĩu nĩ twakĩarĩirie ũrĩa twakĩarĩirie na tũgĩikara ta mwaka kuma harĩa twamenyanĩire harĩa rĩu twambĩrĩirie nĩ twaikarire kwa ihinda we twaranagĩria nĩ mũikara kahinda kanene we ũrĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo no ũrakĩrĩa matunda
Nĩ ndaikarire itekũrĩa matunda tondũ mũndũ ũyũ nake rĩu we nĩ mũhonoku nĩ mũhonoku gũtirĩ itathekwo rĩu nĩwona no tũrakĩgĩa na kwaranĩria ũguo nake rĩu nĩwona rĩu ndanjũĩ mũno nake anyonete mũthenya ũmwe rĩu nĩ twagĩthire ũguo tũgĩkinya handũ rĩu nginya tũronana. Nĩaroka gwaku? Nĩaroka. Nĩararara? Aca ndararaga. No thaa 8 mwagĩtindania? Agacoka njũnja. Ndindi kĩrĩ mũndũ mũkĩgu na toũru. Rĩu nĩ twagĩthire ũguo tũgĩkinya handũ ningĩ tũkĩhana ta twamba kũranwo hanini no ti na ũru nĩ itua tatuĩte kana nĩ ndamwĩra niĩ ndĩrenda kũmũhikia no we ndatuĩte itua akĩnjĩra nyambe ndĩkĩmũhe ihinda na no wega no gũirĩtu matukũ mau maroigaga nĩ kendi ngahoe rĩu nĩ agĩthire ũguo ngakĩigua no ende tũikaranie na rĩmwe nyinũkĩte gũkũ mũciĩ kwarĩ thigũkũ-inĩ nĩ ndaikarĩte itegũkĩmwarĩria onawe nĩ wanogete onawe? Ndanogete reke njuge nĩ ndanogete tondũ ndũgĩtũra ũkĩringagĩrĩria mũndũ kĩhiko ũringagĩrĩria mũndũ no nĩ ndaiguaga kwanjĩrĩria thabarĩ ĩngĩ harĩ haritũ no rĩmwe twĩ gũkũ mũciĩ nĩ ahũrĩire thimũ ainũkĩte na agĩgĩũka nginya gũkũ mũciĩ ngĩona mũirĩtu wagĩtĩkĩra kwĩrehe mũciĩ kũrĩ aciari rĩ ũrĩa tũinũkaga Christmas ũrĩa tũinũkaga Christmas rĩu mũkĩna 24 25 26 27 na 28 agĩkũria wĩkũ ngĩmwĩra wĩ mũciĩ ndĩ mũciĩ agĩkĩra agĩũke akĩnjĩra nĩ egũka na niĩ ngĩkĩmwĩra karibu nĩ agĩũkire no bado ndatuĩte itua rĩa gũkorwo tũgĩikarania ũguo na rĩrĩa okire gũkũ rĩ ndagĩikaririo kwa mathe we ũrakoma gũkũ nake kũrĩa rũgongo? Ndakoma gũkũ nake arĩ kũrĩa rũgongo. Nĩ agucagia wega? Ĩni. Rĩu rĩ nĩ wĩikara thikũ cigana ũna? Ndaikarire thikũ nyingĩ. Nĩ ararire? Nĩ ararire. Akĩrara kũrĩa kwa mathe na ingĩkĩrara gũkũ. No nĩ njũĩ ũtukũ ũcio wonaga wĩ mũraihu? Warĩ mũraihu guo. Na rĩu mathe nĩ akĩnjũririe mũndũ ũcio arenda atĩa. Ngĩkĩmwĩra nĩ ngũkĩmũhe ihinda agĩtua itua na akĩamba gũgĩcoka na kwao. Mathe nĩ amũhĩtũkia? Mathe nĩ amũhĩtũkia. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ wagĩkinya gũgĩũka mũciĩ. Ũcio nĩ mũndũ mwega na ndarenda kũhithwo na kũu taũni arenda handũ arakĩmenyeka. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo twacokire rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkinya mũthenya anjũririe kana nĩ ndĩrenda gwĩka ũhiki. Ngĩmwĩra aca niĩ ndigwĩka ũhiki. Ningĩ kaĩ warega ũhiki? Nĩ ndarega ũhiki. Nĩkĩ? Kũringana na ũrĩa ndonaga mohiki rĩmwe nyonaga mohiki ta mathiaga ũguo na wĩkĩte ũhiki ũkanyitana. Ngĩona we ndũkwenda gũteanga mbeca ciaku? Ngĩona ndikwenda gũteanga na kũgia andũ. Arabu nĩ tondũ nĩ ndonaga mũndũ ũrĩa na mũrũgamo wake rĩ ngĩmũtrust na ngĩona nĩ mwagĩrĩru kũrĩ niĩ ona tũtegũtinda tũgĩka ũhiki. Which is very okay. Rĩu nĩ mũgũbanga kũhikania? Tũkwambia karũgendo rĩu ga gũbanga gũikarania no na tũtaikaranĩtie tũtiagĩthire oro ũguo gũthaka ũguo. Mwana nĩ agĩũka? Rĩu rĩrĩa ndonire ũrĩa gũikara rĩ nĩ mwambĩrĩria rũgendo rĩu mwambie ikeno? Twambie ikeno tũgagĩkinya handũ hakĩgĩa na kamũndũ kangĩ. Rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu handũ ha gũikaraga na kũu Juja rĩ na niĩ ndĩ na gũkũ rĩu ũkatũikarania. Ũkamũkũyũ? Ũkamũkũyũ. Ndio ndaikaraga harĩa Mũmbi nĩ agĩũkire na tũkĩambia gũikarania na thabarĩ kĩambĩrĩria. Hĩndĩ nĩ mwaka ũrĩkũ? 2016. 2016 ti ira nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ĩyo nĩ almost mĩaka igana? Ĩyo nĩ mĩaka 9. Rĩu nĩ mũkũtanahĩrwo na kana kanyu ka mbere? Tũgĩtanahĩrwo na kana gaitũ ka mbere getagwo Precious Wanjikũ 2017 January. 2017 January. Okay. Rĩu nĩ mũgũcoka rĩu ningĩ mũgũikara mũkũ nginya ihinda rĩigana atĩa? Rĩu twĩ harĩa Kambwe rĩu nĩ twathamire harĩa Mũmbi twaikaraga hau Mũmbi Girls no arĩo mũritũ nĩ twathamire tũgĩthiĩ na hau handũ hetagwo Kambwe. Rĩu hau nĩho ateithĩkĩire na kana na nĩ ndagĩthianga kana ngakĩmũtiga tondũ ona agĩkinya gũtanahĩrwo ndiarĩ kuo nĩ gũka ndokire tondũ no ndakĩhacũraga hapa na pale no kaingĩ ndagĩkoragwo haha Nyĩrĩ Gatitũ kwa mũthuri ũcio ndĩrakwĩrĩte gwo Kĩboi. Rĩu nĩrĩo ndagĩũkire. Rĩu ũgĩũka ũgĩkora nĩ akĩheirwo mwana. Rĩu nĩ ũgũcoka wĩra na kũu kana mũgũikara kũu Mũkũyũ? Twambire gũikara rĩu hau Kambwe ndiambire gũcoka ndacokire rĩu Mũkũyũ ngĩthiĩ kũruta wĩra Mũkũyũ rĩngĩ. Ũgũcoka mume Mũkũyũ rĩ?
riu ni ndacokire riu ndiri o hau gacagaca-inĩ icio ri twaikaikara ri ni ndonire bado muturire kuringana na uria twaikaraga ni no ndonaga riu nuona no ni tuongerereka riu ni muongerereka riu ni ndirona kiria mbia iria ndirona ri bado ni irathika kundera kiasi ikahura cenga na hindi imwe ni ndamwirite he mundu wanjitagira wira na guku Mararara na ni ngoragwo na namba yake no ngimwira ndiendaga kumuhurira ni ndiendaga gutinda ngika atia ati ni ndirahana ta ndiracariria wira kuri andu ha no ndirakiruta wira no ndirakiruta wira na nio ina namba iyo riu hindi imwe ndigite thimu hau ri nio iria ngimufuracira agifuracira mundu ucio agifuracira mundu ucio na riria mufuracire ri ndakunjira riu mundu ucio ni ahurire riu wiho okay akinjira ni urahurirwo thimu ngimuria kai mundu ucio eciria tena ni mundu ona tutari twaria ndahetwo namba yake tene muno riu ni rianjirire atiri na ni ukuhurire riu ndikumwira ni mutumia ugufuracite tondu ndi namba ndarigwo na thimu ni yakwa ngikimwira namba iyo ndahetwo ni baba wanyu hindi narutaga wira haria Gatito ari murata wakwa akinjira ni ukoragwo na wira wa welding na ni wendaga bundi we wathi straight akinjira ni nyendaga bundi na kwi ngari ya guku gukaga kugira mbao hau Nyeri ungienda guka na ona thaa ici kwina wira muingi muno ri no uke na ngari iriku iyo uke na ngari iyo riu ni ria ni ndakiona kamweke ni hindi kahinguka ni ngiuga ni ihinda ria gikinya okay indo ciaku riu ni ndakimutigire guku mukumuranga ngimwira ni ngukiamba gugimbie thie ngakione nginya kundu kuu uria gukihana oko gukiri na wira ri tugiki atia ukirute wira ngigithie ngimutiga guku ona ndina kana gake kanini ndagithire na tugicemania na mundu ucio etagwo George ndathie ni twambiriirie gukiruta wira nake tukirutithania nake wira twambiriirie kurutithania nake wira no ndagiukaga ndaikaraga ngagiuka ngacoka uka weekend kana ni wikaga weekend ni ndaikaraga ringi ta wiki igiri kana mweri wagiko wakirora family yaku ngoka ngarora family yakwa hindi we wamatiga Murang'a town ndimatigite Murang'a town ugucoka guthia atia ngicoka kiona riu uhoro ucio ni uraritoha muno tondu riu ndauma na kuria ri ndihota guka guku na njoke na we ni aruta wira mukuyu ni na kana kanini good kabagi ukenda kuu ngiona riu ri handu haikarage guku ri bathamite nake nako na kuu uguo ukiona at least ukinuka ye gwaku niguo gwika niguo ndekire riu ngikimuthamia guku tugithie nake nako mwaka uriku mwaka wa 2017 guku tumire na police ya guku geka keke ka mieri 3 riu mugithi Marira ri tugithie Marira ri tukiambiriria muturire ni murutite wira Marira no ku muraikaraga no ku turaikaraga uikarite Marira miaka igana kuma 2017 kinya riu ngurie kiurie kwi mundu ringi utari watungana mutumia waku ri ungiwa ni mutumia hana atia we uikarite nake ungiwa ni mundu mwega ni mundu mwarie kana ungiwa ni mundu hana atia ihinda riu tuikarite nake ri ni mundu mwega kenjuga ni mundu mwega tutikire twarwa na ndari akinjika uru wothe na mbere yo reke njuge ni ari mwaria mbere ni aragia no ni akinyire handu ugakora riu ndarenda maundu maingi mandu arenda guikara tene ari mundu talkative tani muheani wa uhoro ni aragia muno ri to ona ni rimwe ni ndakiraga uguo ngona ni araikara akinjugitaga nigetha mwarie nigetha twarie tondu ni ndiagire mwaria ti uguo ona by the way ona thaa ici we nduri mundu mwaria ti mwaria ti uguo muno no ko ni ugukiaragia na andu ri no ti ta ithu tutinda tukihunga mundu gutenderia ki kuhana atia ciathire riu we ari mundu mwaria tene no ni agithire uguo niki wiciragia giatumire ambie gukira no ni riri rimwe mundu ni athiaga ugacungana na andu ukona tari mundu wa wendi mwega no ugacoka ugakora tiguo ukamutua murata wa hakuhi ugacoka ugakora ti uri uramwiciragia tiguo riu undu ucio anga ni wamubundithirie undu wa gutuma menyagirire andu hindi ambetireirwo ni murata riu ni twagikinyire handu ona nie ngiona riu ona ni reke ndiikarie maica makwa tuikare
tutikwenda uhoro wa rata riu we na mutumia inyu mutie na uhoro wa andu tukiona tutikwenda uhoro wa kiria wa kuingirana muno na andu to ringi urathi kuingirana na mundu entuite murata no ugacoka ugakora mundu ucio ni arakubitray riu rimwe kiambia guikara riu hamwe riu ni twaikarire twaikara tugikaikara ni ndamuhinguriire wira wa nguo handu no ni wathire uguo kikuya na moritu maingi akinjira tondu wira ucio ni urarema gucokia mbeca cia nguo ri akiambia akihorere tukiamba gukihinga wira ucio riu we ni mundu riu kuma mbia gukira ri ni ona atarakira muno ndakiraga muno tondu turagiikaraga o maico mega we ni muikara nake turaikaraga nake ni mwaragia no nyinyu ni muraragia ni turaragia mwana rwa tutire twarwa riria muhitanitie murekaga atia riria tuhitanitie ri tungiahitanirie ri nyone rimwe ni agiuka iguru muno ri tondu ni ndamwendete na ni nyendete kurugamia kihiko ri rimwe ni ndambindagwo gukira kana ona ngere mwahitiria ukona yani gutire mundu waiga undu ucio ni tukuhitania na tucoke twambie kwaranirio ro hindi yo na maica mahote guthie na mbere maica mahote guthie na mbere riu mucoka utanahirwo kana gake muri o kuu turacokire gutanahirwo kana gake ri turi o kuu mwaka uriku last year January ni kana gakareta gwatia Promise Gariuri te Promise yo Promise Gariuri ni baba wao Gariuri ni baba witu kabere kari kairetu tu ni kahi riu last month kindu ta last month mukoretwo mugitwarithania atia na mutumia waku last month ri reke njuge ni ndakinyire handu ngiona ona ndamwariria ri ndari na maundu maingi hana story ndari na story na riu wathie kumwariria muno ri ngona tarona ta ndiramugia no ona tukona handu hangi muthukirie stress yake na ringi ndarenda gukiaria muno ri nie na ringa gika atia nakihondo tondu mawira make no arakiruta o kawaida mawira ma nyumba no araruta irio no arakuhe irio no arahe ona ndoka hau ndi muno ngombe no arinjukiria ndi na no uriria nginya iria ingi ona iria ingi no ndiriria urakiriro mundu mwega so ino ndungiuga atiri ndingihota gutariria ati arari na uru o wothe na ndungiuga kiko giaku kirari na mbara itirari na mbara riu ri wewe iga mukoretwo mugiikara wega na we ndiona atarina na thina ndiraona gatena thina othuru wiki icio ithatu irabuatanite ni arakoretwo akinjira ndaraigua wega ni kwa taraigua wega ambire akinjira ni araturwo araigua guku gugitura na ngikimuhe mbia agithia kigura ndawa na akinyua akinjira riu ndaraigua guturwo ni mumero no ni acokirie akinjira ningi ni araigua mwiri wake utari akanjiraga ni araigua mwiri wake utari na hinya ndamwira athie thibitari ri akanjira tondu ndaraigua guturwo ri we ni keni tu njikare ore tuhuthagia maita maingi riu ri nigetha gukinya uria kurakinyire ri mwatiganite nake tari reke njuge turari onake tutiatiganite no uria mundu aumaga kiroko kamatiga weri muthenya ucio ri we tatuhe muthenya ucio ura gwathire reke njuge gutiri undu wathire muru to ni ndokiririo kawaida uria njukagira ndarari na wira kwa ihinda riri akoretwo ari ora njurite ona mwararite wega twararite o wega ni mukuri indo cia mwe hamwe saba ni twarire no riu ni undu uria akoretwo akinjira ndaraigua wega ri riu muthenya ucio ri ndokirire Tuesday na ni ndamwerewaga tondu ni ndonaga hena kaundu ahinyiririkite na ni anjiraga ni araigua thiurura nuona riu nie ni ndagiukiririo kawaida na twana tungiukira nie ngitiga ndamagore ni ndatumire kau kanini skiria ni arugite cai kwi hwaini riu ngitutuma kana mugate tukinyua cai we ari otoro na tukigikihe twana twakwa cai na mugate tugikiria ndigagitutigi uguo na ni ndiramenya mamu wao ndaraigua wega uguo ringi no eke atia no age gugiukira ringi na ihenya gukimahacugurikira na hindi wa mwira thibitari ndarenda kana ndamwira thii thibitari ri anjiraga ndarona fatati tondu ndaraigua handu haramutura no kuigua araigua mwiri wake utari na hinya na kuigua thiurura okay riu ri we ugitiga ciana cianyua cai ni mare mugate no twana tukinyumagaria tugithie ngimagurira thwiti na hau na magicoka nyumba
macoka niĩ nĩ ndacokire rĩu nĩ ndagĩthire wĩra-inĩ ndakinya wĩra-inĩ rĩ he kĩndũ he ibuku ndariganĩirwo ndathiĩte narĩo hwaĩ-inĩ gũtara narĩo he mũndũ wahete wĩra ndendaga kũmũtarĩra ũgĩciria ũcokere ngĩciria njokere harĩa warutaga wĩra na harĩa wĩikara ti hanene ti hanene okay nĩrĩo ndeciririe njoke nyũmba nona ndacoka nyũmba rĩ ndathire ngĩoya ibuku na ngiuma na ngĩkora kairĩtu no karathaka nja ndwamũririe ũndũ rĩu ndũ yarĩ na kũu nyũmba na kũu thĩinĩ rĩu niĩ ndiatindire ngĩingĩra na kũu ndakinyire sitting ngĩcomoka ngĩoya ibuku na ngiuma tondũ ona kwarĩ gũkĩu mũno na ngĩthiĩ rĩu rĩ ũgũcoka ndete rĩu rĩ rĩu mũgũcoka rĩu werĩ wathi wĩra we wacokire kũinũka thaa cigana ndathiĩ wĩra rĩu kĩndũ thinacara-inĩ nditindaga ngĩcoka rĩmwe nyũmba mũno mũthenya onokorwo nĩ rĩu rĩngĩ kaingĩ thiaga rĩngĩ nĩ batarĩte kĩndũ kana ũkĩmũria kana nĩ wamũri nĩ ũkĩrĩte rĩu nona rĩrĩa ngiuma nĩ ndatiga ndamwĩra nĩ ndathiĩ ndamwĩra nĩ ndakũigĩra mbeca hau ũthiĩ thibitarĩ rĩu ndoĩ nĩ anjĩrĩte ndegũtinda nĩ anjĩraga hatirĩ handũ haramũtura ngĩmwĩra rĩu mbeca cia gũkĩhũthĩra rĩ ci handũ harĩkũ ci handũ hau rĩu ndamũigagĩra rĩu gĩgĩthiĩ niĩ ngĩgĩthiĩ rĩu hwaĩ-inĩ kĩndũ thinacara-inĩ rĩrĩa ahũrĩire kĩnjũria kana nĩ nyinũkire we mwenyewe aikũhũrĩra tondũ nĩoĩ mathaa marĩa hingaga wĩra rĩu niĩ ngĩciria rĩngĩ arakĩnjũria kana nĩ nyinũkire no korwo rĩngĩ taũni arenda tũinũkanie tondũ kwĩ hĩndĩ aragĩũkaga hau wĩra-inĩ tũkainũkania akĩnjĩra nĩ athire kũ ngĩmũria ũthire kũ akĩnjĩra ndĩ Nyahururu gwĩka atĩa akĩnjĩra ĩhĩ njĩtirwo hi na hi mami mũrwaru na wĩire tu uma mũrwaru ngĩnjĩra etirwo hi na hi mamu wao akorehetwo hau Nyahururu tondũ ndaraigua wega aratũmĩtwo Nyĩrĩ atĩ acoka arutwo Nyĩrĩ arehwo Nyahururu ũkĩmwĩra atĩa ngĩmũria ũngĩgĩthiĩ atĩa ũtekũnjĩra na wakĩndigoro haha ngĩmũria ũthire atĩa ũtanjĩrĩte ngĩnjĩra ĩhĩ njĩtirwo hi na hi ndariganĩrwo ngĩmũria ũngĩkĩriganĩrwo atĩa ũngĩriganĩrwo kũnjĩra atĩa nĩ ũthire ona ti kaba ũngĩkĩnjĩrire ngĩgũtware kĩnjĩra ĩhĩ niĩ rĩ njĩtirwo hi na hi rĩu ndakiuga no ngũkwĩra tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ na thĩna tondũ niĩ ndiramũhinga yani ti mũndũ ũrĩa atĩ ũngiuga atĩ nĩ mũnyite atĩ gũtirĩ kaũndũ kangĩ atĩ angĩka nona rĩu nĩ ũndũ wa kũmũhe freedom na kũmũtrust rĩ ngwĩciria akĩona we to nginya atinda ĩkwĩra ngwĩciria rĩu akĩona nginya atinde agĩka atĩa na tondũ ndarieka ũguo rĩngĩ rĩ nona rĩu na nĩ nderwo nĩ mami mũrwaru rĩ na nĩ njũĩ mamu wao nĩ akoretwo mũrwaru rĩ nona niĩ nĩ ngũkiuga rĩngĩ no ũkũ understand ndĩ ta mũndũ nĩrĩo ndakĩmũririe rĩu rĩ ũkwenda atĩa akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndikũhota gũcoka tondũ ona injũkire na kwĩhinyanĩrĩ anjĩrire athire na kwĩhinyanĩrĩria tondũ nake ndekũiguaga wega na rĩu atĩ na kũu nĩ kũraura mũno Nyahururu rĩu no akomborire rumu ngĩmũria atĩa akĩnjĩra rĩu gũkũ nĩ kũraura mũno ndingĩhota gũcoka nĩ twagianire mũno ngĩenda kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire athiĩ atanjĩrĩte na rĩu ngĩkinya handũ nginya ngĩona rĩu rĩ ngĩkinya handũ ngĩiganĩra tondũ rĩu nona anjĩra we onake athire na kwĩhinyanĩrĩria na nĩ mamu wao agũthiĩte kuona na rĩu nĩ ndĩreka mathabu ngakĩona rĩu ona ciana rĩu akona rĩngĩ thabarĩ ĩyo tondũ nĩ hagĩkoragwo harĩ o haraihu no korwo rĩngĩ nĩ akĩnoga mũno no nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wahinyĩrĩria tondũ ti ũndũ wa kawaida atĩ gũthiĩ kũrara na kũu nja ndinona ndirĩ ndona rĩu ona rĩrĩa anjĩrire nĩ ekũrara nĩ agũkombora rumu ya gũkoma rĩ ndaiguire ũndũ ũcio no ciana nĩ athire nacio ngĩmũria na ciana ciĩkũ nĩ ndamũririe kũrĩa ciana irĩ akĩnjĩra ciana ndĩ nacio rĩu ũkiuga magĩkome rumu rĩu nĩ ndagĩkinyire handũ rĩu nĩ akĩnjiguithirie rĩ ngĩkĩona ngĩkiuga nĩ sawa magĩkome nĩ magagĩũka rũciũ rĩu niĩ tũtiacokire kwaranĩria nake rĩngĩ ngiuma hau nĩ twathiaga kanitha-inĩ nĩ tũthiaga ũcirika mũthenya wa Tuesday we nĩ ũthiaga ngwatanĩro we ũthamaki wa Ngai ũgakorwo wĩ nĩ ũthiaga ngĩgĩthiĩ ndathiĩ kanitha-inĩ nĩ ndacokire ngiuma kĩndũ kwarĩ kĩndũ thaa 4 ũguo cia ũtukũ
ndamuhurira thimu yake igikorwo ni muteja riu nie ngirigwo ni gitumire akihorie thimu nena nginya na ciana na riu no ukwenda kumenya mundu uria giikarire riu ukimenya ciana uria cikarite riu nie ngikiiganira to ndire na option ingi na ni muteja na ndire mundu njui ati kuria akiri ati ngikihurira ndimurie hari na ni anjirire ni akombora rumu ya gukoma no na ngikiiganira riu ucoka guthia atia rucini kiroko ri ndokira ri hindi ahurire thimu hwaini ri ni anjirire ni baba wao kumwitite na riu muru wa ariu anyine ri anjirite nio mekumwitite na akinjira riu mundu uria ingihurira na ndamuririe kana riu mamu wao meko akinjira ni mathie ngimuria ni ndambire ngimuria ungithire atia ndungikinjiririo na ngigutware ni anjuririe kana ni ugugioka tugithie aikuria we kana ni ugugioka tugithie ngimwira riu tha ici ri ni amenyaga tha icio ni hinya thie tha inya ngikinya ngiona riu nandi riu tha ici ri na ni akikomborire nginya rumu ne magukoma na magiuke rucio ri ni akinjira riu ona ko nyuma na mbeca ri ingia mauma thutha tuthie nao no riu ona akinjira riu ona ndagicoka ri ni ngucaria mbeca ndigithie kumurora ngimwira ni sawa okay riu ni anjirire ndamuria riu no tungiaria ngwiciria anjirire gitumi gietwo kinene ri tondu mamu wao ri ndauma na mutumio hatiuma mutumio ngimurora twariwe tondu mura matikirigaine ni ikarite ateguthie kumurora akinjira riu akiona agithie riu nie ni ndakimuririe riu ri akinjira riu ri ono he sister yake twaragia nake ngimuria uria mathi akihana we ni kumuhurira sister yake anjirire ndigatinde ati ngimuhurira ati na maundu aracugurikira ndigatinde ngimuhurira ati riu mundu uria ingihurira ni baba wao riu tondu baba wao ihinda riu tuikarite nake tutire tuonana ri ndaremagwo ni kumuhurira tondu ni mundu mutoyaine nona riu na ri anjirire baba wao no we ingihurira ri ni ndaiguire undu ucio na gwiciria akwiraga to ni amenya ndukumuhurira yanjiraga uguo to ni aramenya ndikumuhurira nake ni buroka kwaria na sister yake ona anjira ndigahurire uria hurire baba wao no we guti undu urathoma nie gutiri undu ndirathoma tondu riu mundu mugiikarite nake miaka 10 na nduri wona ihiri kiria ri nona ni hinya muno wicirie undu to ucio na ni wirirwe ni mamu wao murwaru na tondu ona wina ngoro ya muciari ri nona ni uku understand no riu gwaki undu ucio riria ndaiguire muteja no wangiire muno nona ndokira ndiambire kumuhurira ndambire kuhurira baba wao ngiuga ni Ngai ahe hinya wa gukihurira baba wao ndiri ndamuhurira ri kitimuhurire ukimuhurira ni akuya thimu yo no ko ndamenyaga no tugikiaria nake ndakimwirire nie ndiu ngimwira ndi itha wa Siko akinjuria itha wa Siko uriku mamu wao amenyerete kunjita itha wa Siko riu ni ndakimwirire ni muthuri wa Wacera kijira ati muthuri wa Wacera ngimwira kinjuria tuhana atia ni twakiarie ngimwira tutire na uru na ngienda riu ni ndendaga kuigua mamu wao ri akihana tondu ni arakirehirwo na ni ndirerirwo acoka kirio muhinyiririku ate kuigua wega ati arekererio ni mandagitari tu amurekereri ni ndakimuririe mathi ahana atia akinjira mathi ndari na uru niwe makoretwo magiikara nake na tutikamurekererie tondu onake ndari na wira ni akoretwo ate wira kwa ihinda akinjira turirikane mamu wao nginya na mahoya riu riria njirire uguo ri ni ndamuririe na riu ri ndakiritwo ni murokite Nyahururu mathi ate kuigua wega anjiri aheire niyo yambire kumakia riu ona ndiendire kumutariria makiria tondu anjirire kuona ndari okona ndoi niku kai riu no ambia gu sense danger riu ni ndambia gu sense danger na tondu riu ri ni anjiraga ati baba wao ni anyuaga nona giciria hihi muthe tondu no agithia twathie tumiaka twake no tuthia ngui na ngine akametire me barothi no ri akametire mu barothi ringi ndararirikana ngikimwira ni sawa akinjuria Wacera ariku
Ndaigua mundu ndireritwo marari nake ira riu ni akuria eko ajuria wacera ariku ndimwira wacera ari oku akinjura muri ona twana wega ngimwira akinjuria nari handi mugeithie ngimwira ndari hakuhi ndui ni ndirarigwo riu nguria ngumwira ndenda kumudiscussera uhoro uria ndirenda kumwira uria kurathi kuria ndairitwo riu riria njirire ona ndari okanyahururu no ona riu ni ndamba ona ni ndarigwo ngumwira atia riu ngimwira riu ri mari okuwe no ndari haha akinjira umugeithie muno nie ngirenga thimu riu gucoka wiki atia thutha ucio riu ndigakihariria riu ngithie wira ndehariria ndathie wira ri ni ahurire thimu we mwenyewe ona itamuhurire akia thimu ni akirie thimu na akihurira ona ndiakirie thaa cigana to ni ona kiroko ndokira ri undu wa mbere ndambire kuhurira baba wao na nirio twaririe uguo riu nie ni ndagire na maundu maingi ndi na customer marahurira thimu nona na ni ndiramenya mundu ari o safe ndo twakiraire rumu haha nyahururu riu haha ni ndiramenya ona atua guka ni mathaa maigana mathaa matatu riu nie ngigika ati kindu thaa 4 uguo nirio ahurire kinjuria riu ri ni ukirire ngimwira ni uthire wira ni thire kinjuria riu atia ngimuria mwena wigie ki akinjira fea ngimwira fea ni sawa kenguikirie na riu no ni ndamuririe atiriri na riu ri niki kiratuma njigue ndeto iria uraheire ira na cio muthi iria heirwo ta itaratwarana kinjuria heirwo no ngimwira ni tukwaritie na muthei na muthei anjirire ona ndoi nyahururu ni kui na ona ni akunjuragia kuri ori tondu ati mutirigaine ndarigwo ria ngumwira ndamwira nduri hakuhi akinjira riu akinjira mukwaritie nake thaa cigana ngimwira ndimuhurire kiroko kinjira rai ndiramuhurire hwai ndiraigua emuteja tini ahurire baba wao akienda kumenya kana ni makinyire igwe emuteja kinjira na ni umuthikiriirie kana ni murebi ndia kukwirite ni anjiraga baba wao ni anyuaga riu ngwiciria tumaundu tou ni muikarite na mundu ni ukukinyita na ni aciari ake ni akimoi no ona riu nani ni ngugika ati ni ngugitiki uria kirakinjira tondu giikarite na aciari ake muno ngimwira riu baba wanyu ni tukwaritie nake kiroko na njira ona ndoi ndeto icio uraheire na uria njirire njiguire ci ndeto tofauti kinjira baba no ngemurebi no muthikiriirie wega ngimwira riu ndeto ona iria heire ri ona nie ri ndinacinyita na we uri ari tondu we no mwe no ugutikia muti mukona nake ngimwira ona ndinacinyita ino ko ri ngiuma murebi akinjira tareke kwanja nyambe ndimuhurire oro riu tondu ona ira riria turari nake arari murebi uru muno ona ndironire ona tataranyitithania maundu wega ndiwe kana ni kuriganirwo arariganirwo ona ndaninire ona ndagika atahurire kinjira baba ri baba ni murebi uru muno ona ni tutiraiguithania ona ni tongerera njohi ingi riu ngikimwira atiriri ona ni riu ndeto iria kiheire no kwa kiuma murebi riu akinjira ngimwira ni ngugwika atia guikiria mbeca ngugwikiria fea ni ukumuikiria nie riria riu akirengire thimu ri ni ndambire guthie ni ndaikire ati thimu yakwa ndiari na mbia ndageria gukiruta mbia handu ndekirite na thimu ri kirega ngira murata wakwa turutaga na he mwanake turutaga nake wira ngimuria kana ena mbeca thimu-ini akinjira ena 1,000 riu ndie ta muciari wa ciana ri na andu maraire rumu ri no na riu ngigika mathabu kuma Nyahururu guka hau ni ciringi 400 ndimwikirire 1,000 nigetha akione ona ciana cikione giaki gia kuria ngira mwanake ucio amutumire 1,000 ni akimutumire na ngimuria kana ni ona na akinjira riu ni githiti gugieterera andu magiuke ndathie kumuria Precious haria riri ni arengire thimu na nie ngiuga atiriri tondu mwana no magugiuka ri reke ndige gutinda ngigia mwana naki na thimu ona riu ndiatirire gutinda ngimuhurira ringi tutiaraniirie riu ringi tondu ndiragietereire macoke ni tukuona naki hwaini ni tutiageire no horo wa kwaraniria ringi riu ndainuka hwaini nirio ndakorire ndariku ndanoka ngirigwo kai Nyahururu iraihirie ati
Nĩ ũkũmũhũrĩra? Ndamũhũrĩra nĩ mũteja. Ona. Ndamũhũrĩra rĩ ngaigua nĩ mũteja. Ngĩrigwo rĩu nĩ njoke njĩke atĩa. Nona ngĩamba ngĩtukanĩrwo. Rĩu ngĩigua nĩ ũhoro ũcio rĩu nĩ ndatukanĩrwo tondũ rĩrĩ mathaa nĩ mathire mũno, mũndũ ũyũ ndarĩ aroka. Na ndarahũra thimũ na ndarauga. Ngĩrigwo no mbeca aretia. Mbeca nĩ etirie nona rĩu nĩ ndĩkĩmũtũmĩire. Na rĩu ona mũthenya ũyũ wa gũthiĩ gũtirĩ mbeca anjĩtirie. Athire na mbeca iria ndamũhete. Ona ndekũnjĩra nĩ egũthiĩ rĩu atĩ onire anjĩrire onire mbia icio auma nacio hau nĩ ikũigana nĩcio athire nacio atĩ ona hatirĩ bata wa ndindi akĩnjĩtia mbeca icio. Rĩu ngĩrigwo. Na we mũraria oro wega? Tũraria oro wega nginya gũtheka nĩ tũgũtheka o wega thimũ-inĩ. Rĩu rĩrĩa ndaiguire mũteja nĩrĩo ndakinyire handũ ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo nĩ atĩa. Ngĩona mathaa nĩ mathire mũno. Ngĩona thaa igĩrĩ nginya nĩ ikinyire na nuthu ngĩrigwo Nyahururu kuma thaa 4 rĩrĩa ndũmire mbeca rĩ. Ona koe kuma Mombasa ndangĩkĩrĩa kuo kuno Nairobi agũkiumaga ndangĩgĩkinyĩte. Rĩu nĩrĩo ndagĩire na ihinda rĩa kuga reke hũrĩre sister yake ndĩmũrie kana nĩ makĩonanĩte. Kana nĩ amaranĩirie. Ngĩmũhũrĩra. Rĩrĩa ndamũhũrire rĩu niĩ kũringana na rĩa njũĩ Mathi ngoretwo ngĩrwo Mathi nĩ mũrwaru. Nona ngwamba kũmũria ũhoro wa Mathi ũrĩa akĩhana. Ũgetha ũke agenda. Nĩgetha rĩu njũke agenda yakwa. Ngĩmũria rĩu Mathi ahana atĩa. Nĩ akĩndarĩirie na akĩnjĩra Mathi ndarĩ na thĩna mũno ona okorwo no arakĩnyua ndawa. Rĩu nĩrĩo ndacokire ngĩmũria Wacera rĩ nĩ mwaranĩirie. Akĩnjĩra Wacera tũtiaranĩirie. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wacera rĩ tũtiaranĩirie no he kaũndũ anjĩrire njui anga ararigwo kaĩ Nyahururu kaĩ gũkoragwo gwĩ kũraihu atĩa. Rĩu toĩ kana nĩ amũhũrĩire ndeto icio rĩu niona ndiracinyita. Ngĩmwĩra Wacera rĩ nĩ araumire gũkũ oro ira aranjĩrire aretirwo Mathi mũrwaru. Akĩnjĩra rĩu ndeto icio ũrahe rĩu niona ndiracimenya mũtikandeherere maũndũ. Nĩ ũrakwĩra ũguo? Nĩ sister yake. Akĩnjĩra mũtikandeherere maũndũ tondũ rĩu ndeto icio wahe ndiracimenya. Ngĩmwĩra rĩu rĩ Wacera nĩ arahũrĩire na aranjĩra mamu wanyu ndaigua wega. Na aranjĩra kũrara room. Nĩ twakĩarangirie mũno na ngĩmũria rĩu angĩkorwo eko angĩkorwo arĩ kũ. Na rĩu nginya ciana rĩ cingĩkorwo irĩ kũ tondũ nginya thaa ici ndarĩ arakinya. Na kũnjĩrĩte Nyahururu. Rĩu hau nĩho rĩu twambĩrĩirie gwĩka atĩa? Kũhũra thimũ. Akĩnjĩra ona ni rĩu ngĩkĩmũhe ndeto iria hete kĩroko. Nake akĩnjĩra anga nĩtekũmũhũrĩire acoka igua nĩwe arenga thimũ. No nĩ akũmwĩrĩte anga atĩa. Ndiĩ nĩ atĩa. Ndigona ndingĩririkana nĩ atĩa anjĩrire amwĩrĩte. Rĩu kuma hau nĩrĩo akĩnjĩrire atĩrĩrĩ nĩ akũhũrĩra mũrũ wa nyina. Nake amenye akĩmwĩre nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa. Ũkwambia kũborora. Na akĩnjĩra ona ingĩmũnyita rĩ ndikambe kũmwĩka atĩ. Kũmũnegenia. Nginya twambe tũmenye thĩna nĩkĩ na harĩa ciana irĩ. Ngĩmwĩra rĩu thĩna mũnene rĩ ona nĩ ciana tondũ arĩ na ciana na tũtiramenya thaa ici ka mũndũ ũcio nĩ kũgũrũka agũrũkĩte kana nĩ atĩa gũgĩthiĩte. Tondũ twagĩikarĩte o wega na ndiakĩonaga thĩna wake. Ngĩmwĩra rĩu rĩ tũtingĩmenya mũndũ ũcio kana hihi rĩu akĩnjĩra wĩhe thayũ tondũ rĩu wambĩrĩria gwĩciria maũndũ macio rĩ nĩ megũkũgia mũno. Wĩhe thayũ rĩ tũmenye ũrĩa tũkũmuona. Rĩu niĩ nĩ ndaiguire ndeto icio cianditũhĩra mũno. Na ngĩrigwo ũguo nĩ atĩa tondũ ndarĩ aracoka. Nĩ thikũ ya kerĩ. Nĩ thikũ ya kerĩ mũndũ ũrathiĩte Nyahururu. Na rĩu niĩ ona ngũkĩhũragĩra sister yake ngĩmenye atĩrĩrĩ mbeca iria ndĩmũheire handũ ha gũcoka rĩ rĩngĩ eciririe agĩthiĩ nakũ. Agĩthiĩ nakũ tondũ nĩ arakĩnjĩrĩte ona ko ararĩ na mbia nĩ kũmabuata angĩramabuatire. Rĩu rĩrĩa ndaiguire ndarĩ gwa sister yake na mationanĩte rĩ na thaa nĩ ciakinyira thaa 3 thaa 4 rĩu nĩcio icio cierekeire na ndarĩ aroka na nĩ mũteja rĩ. Nĩ ndatuire itua rĩa kũhũrĩra kiongozi wakwa wa ucirika mũthuri tũthiaga nake kanitha. Na ngĩkĩmwĩra oke twaranĩrie hena ũndũ ndĩrenda. Rĩu nĩ agĩũkire. Ngĩkĩmũhe rũgano. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mathaa ma thaa 4 ũguo. O tũkĩarangia hau nĩ akĩnjũririe oro ũguo kana nĩ tũhe andũ tũhĩtanĩtie ngĩmwĩra aca. Ngĩkĩmũtarĩria karũgano karĩa arahete. Rĩu tũrĩ o hau nĩrĩo ndonire kĩrĩa kĩndũ thaa 5 na kuota hau ũguo. Ndonire thimũ yakwa yaingĩria message ya my sister. Ngĩrigwo my sister thaa ici nĩkĩ angĩkorwo akiuga.
akĩnjĩra thaa ici thaa 5 na ti kawaida yake kũhũrĩra thaa 5 nĩrĩo ndaiguire kũhiũka nda tondũ my sister ahikĩte kũrĩa mũrĩmo wa kwao nona rĩrĩa ahũrĩire nĩ ndamũhũrĩire o immediately ona mũthuri ũcio ataumĩte hau tũrĩ onake hau ngĩmũria rĩu rĩ akĩnjũria message nĩ akwandĩkĩire akwĩrĩte message yageragia kũhũrĩra nĩ kwa I tried calling you rĩu ngĩrigwo thaa ici rĩ my sister nĩkĩ angĩkorwo akiuga ngĩigua ndahiũka ndoro rĩmwe ngĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩrĩo ndamũhũrĩire immediately akĩnjũria kũhana atĩa Peter ngĩmwĩra gũtirĩ na ũru kĩũria kĩa mbere anjũririe Sarah arĩ kũu ngĩmwĩra aca akĩnjĩra ngwĩre kaũndũ ngĩmwĩra ĩnjĩra akĩnjũria nĩ ũkũmĩrĩria ngĩmwĩra ĩnjĩra rĩrĩa ndaiguire ndeto iria ambia kũhe niĩ ndiahotire kwaria rĩngĩ tondũ anjũria kana nĩ ngũmĩrĩria ndamwĩra anjĩrire Sarah nĩ aikirie ciana rũĩ rĩu nĩ kumagia na hau rĩu ngĩremwo ngĩneana nginya thimũ rĩu makĩanjia kwaria na mũthuri ũcio ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa yanginyĩire rĩu rĩ ũkĩrwo ciana nĩ cikirio rũĩ rĩu rĩ mũthuri nĩ akĩhotire gũkĩmanage situation mũthuri ũcio rĩu nĩ akĩhotire gũkĩmanage situation na nĩ akĩhũrĩire nginya pastor wakwa magĩũka na athuri angĩ tũgĩikara rĩu makĩanjia kũbuata ũtukũ ũcio makĩoya rĩu nginya namba no sister yake rĩu nĩ acokire kũhũra thutha ũcio thutha wa kwĩrwo Sarah nĩ aikirie ciana rũĩ na ahũra thimũ ĩrĩa ahũrire yoirwo nĩ pastor ahũrire thimũ yakwa no pastor nĩwe woire kĩmwĩra rĩu nĩ niĩ ndĩna thimũ ya mwaki kĩmũria nĩkĩ mũreka kũu kĩmwĩra twĩtirwo haha hena riboti yũkire na akĩmwĩra rĩu riboti ĩyo ĩrĩa ndĩraheo rĩ nderwo Sarah arĩ borithi tũcemanie rũciũ Mũrang'a thaa 3 rĩu ndĩrĩonire matiraiguithania na pastor rĩ akĩmwĩra anengere thimũ tondũ ambire kũria angĩkorwo nĩ menyire riboti njagire kũmwĩra nĩkĩ pastor akĩmwĩra onake no hĩndĩ thimũ yaho no hĩndĩ ekorwo ahũrĩrwo thimũ ona nĩ hĩndĩ twoka tũtikarĩte rĩu rĩrĩa twaririe nake akĩnjũria kũrathiĩ atĩa ngĩmwĩra rĩu riboti ĩrĩa ndĩramũkĩra rĩ kũratuĩka Sarah nĩ aikirie ciana rũĩ akĩnjĩra naniĩ ndĩrakĩrwo Sarah borithi tũcemanie borithi rũciũ ngĩmwĩra ũrio ũcio wakwĩra rĩngĩ tondũ niĩ ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa ndamũkĩra na kũratuĩka ciana icio kamwe nĩko karutĩtwo kau kangĩ karĩ o rũĩ gatiramenyeka harĩa karĩ rĩu ithuĩ gũgĩthiĩ ũguo Kai wa igũrũ rĩu rĩ mũthenya ũngĩ mũgĩũke mũkĩrore rĩu niĩ ona ndiakomire rĩu athuri acio manjikaririe hau nginya ngĩharĩria pastor akĩndehe pastor nĩ andehire rĩu tũgĩũka ngĩgĩkora ũrĩa kũragĩthiĩ ngĩkora ciana kũrĩa mocarĩ ciana aikĩtie rũĩ Precious na Promise Precious nĩ kamĩaka igana Precious ena mĩaka 8 na Promise no mĩeri mwaka na mĩeri 8 Kai wa igũrũ rĩu rĩ nĩ mũtumia nĩ ũkũmuona na maitho we ndendete gũthiĩ kũmuona ngĩcoka ngĩona ndige tondũ nĩ ndaiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno na kwĩyũria ciũria nyingĩ nĩkĩ kĩngĩtũma eke ũguo na tũtirahĩtanĩtie ndananjĩra nĩ egũthiĩ ndananjĩra nĩ ekũndigĩra ona kaba ndakiuga ona kaba gĩkĩndigĩire ciana angĩkorwo we rĩngĩ he kaũndũ gakĩmũnogetie harĩ niĩ na ndakĩnjĩrire rĩu ndakiuga ona kaba gĩkĩndigĩire ciana we agĩthiĩ okorwo nĩ gũkĩenda arakĩenda gũthiĩ tondũ ciana itirĩ na mahĩtia ciĩkĩte na tondũ ciana nĩ ndagĩciendete na nĩ ciranyendete mũno rĩ rĩu nĩ ndakĩrigagwo gĩtũmi gĩkĩ ũguo ngakiuga rĩu ona ciana rĩ angĩkĩndigĩire we agĩthiĩ okorwo rĩngĩ nĩ gũkĩnoga akĩnogete rĩu mũndũ no akĩnoge na ndakwĩre rĩu nĩ araria na andũ akoiga nĩkĩ kĩratũmire eke ũguo
Rĩu kuma hau ndicokete kubuata riboti yake tondũ nĩ ndĩraigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ mũno. Ona ira rĩrĩa ndĩrathire kũrĩa mocarĩ na kwandĩkithia statement, mũborithi ũcio nĩ anjũrĩtie kana nĩ ngũthiĩ kũmuona, ndĩramwĩra aca. Ndĩramwĩra nyambe ndige. Ciana ciaku nĩ ũracionire ikuĩte? Ciana ciakwa ndĩracionire ikuĩte. Na mũrori nĩ wega tũkũmenye itirĩ irathikwo. Citirĩ cirathikwo. Ndeto ĩyo yahanĩkire rĩ? Ndeto ĩyo yahanĩkire Wednesday hwaĩ-inĩ. Na rĩu ciana icio igĩtuĩka no nginya ciĩkwo postmortem. Rĩu tũkĩrwo ndagĩtarĩ onekaga mũthenya ũrĩkũ anga na Monday. Nĩwona rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ciana icio ciraikarĩte oro ũguo. Citarĩhutie tondũ itingĩrahutirio itarĩ njĩke postmortem. Rĩu ira nĩrĩo marekirwo postmortem. Me mocarĩ ĩrĩkũ? Me gũkũ Mũrang'a. Gũkũ Mũrang'a. Nĩma gũtirĩ maũndũ matoneka mũhuro ũyũ wa riũa, na nĩ njũĩ ndeto ici nĩ cikoretwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũyũ nĩ ithe wa Precious na Promise. Precious na Promise karĩ kahana atĩa? Precious na Promise marĩ twana tũhana atĩa? Marĩ twana twega mũno. Nĩ tũirĩtu twĩrĩ? Nĩ kairĩtu na kahĩĩ. Okay, Promise nĩ kahĩĩ? Promise nĩ kahĩĩ. Na niwe wakaheire akĩnjũria kana nĩ ngũkagarũra atĩ tondũ andũ aingĩ marauga nĩ rĩa kairĩtu ngĩkĩra Promise nĩ rĩa ine gender. Nĩ arathiaga kanitha mũtumia waku? Nĩ tũrathiaga nake kanitha. Rĩu tiga nĩ hĩndĩ arauga kana ndaraigua wega wiki ta ithatũ ndakoretwo agĩthiĩ. Mũkristiano mũrũmu. Rĩu wiki icio ithatũ nĩ rĩa atanakorwo agĩthiĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũritũ? Nĩ ũndũ mũritũ, no nĩ ndĩrahoya Ngai akĩhe thayũ. Rĩu cira nĩ woetwo nĩ borithi? Rĩu moko-inĩ ma borithi. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rwa ithe wa Precious and Promise, atĩ ciana ciake already rĩu thaa ici tũtirathikwo, cikĩrĩo rũĩ-inĩ irekirwo postmortem, na nĩ hĩndĩ tũrĩ thĩinĩ wa mĩbango-inĩ ya mathiko nĩgetha gũtiga nĩ twahurukia ciana icio. Saturday nĩ ĩroka. Saturday nĩ ĩroka. Nĩ ũndũ mũritũ mũno ũgũmĩire famĩlĩ ĩno, tondũ you can imagine andũ maragĩikarĩte wega, andũ matiarĩ na thĩna, no mũthenya ũmwe ũgakorwo nĩ kĩũndũ kĩu na gĩkamũritũhĩra mũno, na ũndũ ũcio ti mũhũthũ, no Ngai witũ arĩ na hinya na Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Angĩkorwo wĩ hau ũguo, nĩ tũkwenda gũkũ appeal for support, na twĩna mũrigo mũnene mũno gũkũ wa gũkorwo tũkĩharĩria mathiko ma ciana icio cierĩ. Ũtũgũigua nĩ ũndũ ũrakorire family oro ũguo, na ithe wa Precious wĩra ũrĩa arutaga, na rĩu thaa ici othe rĩu makinyĩte. Rĩu ithuothe gũkũ nĩ tũgagaire, by the way, it's true. Ithuothe gũkũ nĩ tũgagaire, tũtiũĩ tũkũrana, tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. But nĩ kwenda kũ-request ndĩramũtwĩroragĩra hau ũguo, I request for support. Angĩkorwo Ngai no agũteithie ũhutio, ũtũhe kĩrĩa Ngai angĩgũtũteithia nĩgetha mĩtaratara ĩyo ĩkorwo ĩ mĩega, and you stand with this man akĩhurukia ciana ciake igĩrĩ ũndũ atarerĩgĩrĩire, ũndũ ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa ũtũũro wake, tondũ nĩ njũĩ mũndũ wothe rĩ endaga gwathikwo nĩ ciana ciake, no rĩmwe gũtithiaga ũguo, rĩu no gũthika ciana ciake. So nĩ ngwenda kũmũ-request angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtũhe support yaku, na nĩ njũĩ ithe wa Precious namba yaku no ũhote gũtũhe. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Ndĩna namba igĩrĩ. Namba ya mbere nĩ tũhe ya mbere ĩrĩa wĩ ya M-Pesa njega. Ciothe gũtirĩ itangĩingĩra M-Pesa. It's okay. Namba ĩmwe nĩ 0713 643 934. 0713 643 934. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ 0705 586 603. 0705 586 603. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Marĩtwa ma M-Pesa nĩ Peter Ngariori. Peter Ngariori. Okay. So, you know, rĩu ũngĩgĩa ndagĩka ĩmwe harĩ nyina Precious rĩu ũngĩmwĩra atĩa rĩu ma? Rĩu kũringana na kahinda karĩa tũikarĩte nake rĩ, nĩ ũndũ wa kwenda niĩ kwaũkwo nĩ maũndũ macio tu no ndĩmũrekeire, no ti kuga kũmũrekera atĩ ũtũũro ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere rĩngĩ witũ nake, tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũtũũrĩre-inĩ wakwa
kuona mundu ni agutunyukithia ciana moko-ini maku na ugathii uria kuragithire tu nigetha undu ucio unjaukenie tu no ndimurekeire alafu aya thirikari riu igitue matua mao. Nitukwenda ku request mundu wothe ringi raturera because we are also by we know ukikaigwa ni wanogio ni undu ona kabangira agitigire ciana agithie tondu we ndurakitanite na ciana ciaku na ciana ciaku no ungiarera so ukikaigwa sometimes ukikaigwa ringi I don't know gutuikaga ati hitindire yari ya mwana tondu we ndana kiikia rui all the same nini ndi yumagiriria muno na ciugo cia mwathani mundu mo unini karijaga bro thini wa Biblia muno ni mundu gwitwo Daudi Daudi hindi iria atunyire Uria oragire Uria nigetha mutunye muka ni maheirwo kana na maheo kana ri kana kau uguo mwathani arakaria muno na kiwa kana kau nige gukua is a story that is known na agituba munabii nake athie ige mwana ucio ni gukua but Daudi tonde ciana ciake ikue ni ahoire ni ahingire kure na kunywa nigetha thaithe Ngai muno akimuthaitha but unfortunately mwana ucio no arikirie gukua mandiko migaga atiriri ati Daudi agithoma tonde nekite makonia muno nake akamuhuri andu aria mamurigicirie tondu ari muthamaki makirigwo kandi mekumbira mwana ucio ni akuite kana ndakuite no Daudi na instinct ciake cikimwira uri ni mwana ni arikitie gukua so agiukira agithamba wega na akihaka maguta na akihumba nguo agithikio ngone-ini kia mwathani na agicokeria Ngai ngatho na mucokeria Ngai ngatho agiuka akiria na akinyua andu ni marigirwo ni niki gatuma Daudi behave uguo no hinde mamuririe uguo riria mwana ari murwaru ni urehingite riria akua ni waria oigire atiriri riu niire mwana uri ndiri arikitie gukua na riu tondu ni arikitie gukua ri riu nini ningithi kumukora tini sometimes it is not easy gwitikira wendi wa Ngai na ta mundu no riri the grace ya Ngai nitithagia mundu gwitikira ugithoma thini wa Psalms 45 muhari wa na 3 muhari wa 3 ati ni Daudi aragirie ngoro yake kigatiri ngoro yakwa ukinamite niki gigutuma ucakae wirigagirire Ngai ni amu ni uricokia ngatho na ndiciri kirege tumaga Daudi arie guo tondu ni mahotete gutwana thabari na Ngai na makamenya Ngai niwe utihanagia na niwe ohanaga nguraro niwe on in fact ati niwe wikurukagia mundu kwa ngoma na niwe morutaga kuo so Daudi ni ahotete kumenya ati ni mundu no hote ni Ngai hotaga kuha nguraro icio cikitio guo because even Psalm 43 ati he healed the broken hearted na ihodo ndaicio agatuika wa gucihonia hiu kiru kiri ni ngwenda gukwenikari ni atiriri ati Ngai ni ruo ruri uragerera ngoro-ini yaku na ni hariirie kuha iroda icio ciaku ringi no iroda icio ciaku ringi akuhe mwihoko ithu twitagwo family ya mwihoko twitagwo muri family ithu guku tukenaga ona kwina mathina ndake tondu tumenyaga uguo na ndenda gukwenikari Daudi ri arikia kumuni mwana ucio ri no acokire gitandini na akigia mwana ungi na agire na mwana na mundu ucio Bethsheba ucio wa gutunyana ni maheirwo kana ga keri na hinde maheirwo kana ga keri ri maheirwo kana ga keri getagwo Sulaimani na ke Sulaimani akiro gutikagia mundu ungi mugi gukira Sulaimani ku Ngai ni amahire a better option than ile yari hau mbere Ngai witu ri ndariragia mundu ataharirie kumuthekia mibango ya Ngai no yage kuingirana na no uko kwina maundu maingi muno no ithu twenda kuigirithanio hario mwathani ria twihokete tugi atiriri gibindi gia kurira no kirithira nakio kia wega giuke Solomon ri ithu no toy King Solomon ari mundu wari mugi ari mundu wari maundu mara maingi muno so nini ngwenda riri encourage yourself in the Lord wikire hinya thiini wa mwathani ona marito mahana ate na kuhana tondu ndake na muno kuigwa ngoro yaku ni ambiririe process ya kuheal tondu wambite kurikira mama precious iyo niwe koragwo thabari ya mbere so yumiriye muno na wihinya muno na Ngai ni ukurathima na ni tugu support hara tukota gu support turikie turinge murimo uyu ungi na ni maundu mothe ni mekwagirira so wiyumiriye muno it shall be well it is not easy but ni joy Ngai ni ukuhinya wa gutuikania weru-ini uyu ri na ni gutumorikie no kire murimo uri ungi nigetha uthio kagoce no gatie ritwa rya kitheru so pole sana tondu what happened na Ngai arohurukia Precious and
promise amahurukie wendo-inĩ wake tondu uguo noguo tungika na noguo tungiga for now na twina mibango twino ya mathiko twako tukimuhurukia muthenya wa Saturday na maundu mothe no makagirira tondu Ngai ena hinya tuhoere nake Ngai athi na mbe na kuhingura mirango yothe na kinyina appreciate nake Ngai akimuhoni tondu no mwana wene na ni andu mamwendete na ni andu ao na riko ringi wi hau ringi wina thina wa meciria kana kinu wega ikara tukiroragwo nigetha meciria maitu mathi na mbere korwo makihono wona mundu sometimes ni agena withdrawals ni akaroragwo muno na agaikara akiaragirio nigetha akamenyekaga uria akiri thengi ni tondu wa gwitikira gutwariria ona kaidi-ini gaka karitu ona gwitikira kuyana rukana rwaku we kwiyumiria ni gwathomithia andu ingi muno na ningi no njira imwe ya kumiriria andu aria angi na njira ya kuyana rukana rwaku no njira ingi ya kuhona na oringi namba cia thimu icio twagwikira hau uguo nike tu support family no tuma support nigetha marikie gutwikania thiini wa weru uyu mari wa nduma na no mekumira murimo uria ungi tondu Ngai ni ametereire kuo nigetha akamarathime na akameke wega ngagucokeria ngatho cia manya muno na tukirikirie ni wega ngurikanie andu ra muratura kana wena ciugo cia mwico ngenda kuga ciugo cia mwico no njiririe andu aria maranyitirira ni thengio muno kuri ona andu maranyitirira na we wi hau uraigua ni ukwenda kunyitirira mweke ucio uriho na njokerie Ngugi wa Karanja ngatho muno tondu ni njui onake undu ucio ni umuhutitie na nikiha mahinda-ini maya na wathie gwa Kameme ugeithie andu othe a Kameme na ona tabarira ya kwibanga irathimwo muno ni ndimiendete muno. Thank you. Na wacemania na ndagitari Inyathi umugeithie ngumugeithia ndimwendete muno ni muturutaga morutani ma mwanya. Thank you. Na magatuteithia. Asante. Thank you. Tugacokia ngatho cia manya muno ikorwo thiini wa bururi wa Germany. Even Germany we have good news for you. Everybody who is not Germany. Ikorwo thiini ni andu a Germany ni gwandikirwo ni andu a Germany makanjuria hii tuma app niki tararuta ni kwambia kuruta wira ku very soon. No ni gwenda kwira andu a bururi wa UK we have good news. Ati ithuothe muri family tunyitane na andu metagwo tuma ni tugakuhe kindu gitagwo flash hour Friday no iroka flash hour ikambiria kuma thaa 11 nginyagia thinacara uguo ni ku ati ni ukahota gukorwo gituma mbeca kuma bururi wa UK nginya guku bururi-ini na exchange rate ya kirathi kia iguru tugakorwo twikuhe o pound wakorwo kiheo ciringi 200 uguo ni kuona atiriri ugikorwo wina pound cigana ta ngwikire mathabu na ihenya agikorwo wina pound 1000 wakorwo gituma ciringi 200 agikorwo wina ina normal rate tutumaga na kito ikorwo 170 something kuguo ri nikiri ngwikithie mathabu normal rate ri koni wa utume na 171 times 1000 ugiratuma ngiri 171 kuguo ukorwo kihuthira tuma muthenya wa Friday ugakorwo ukiongerera ngiri 29 hari gutuma ngiri 1 anyita kuguo ri witikire gutengena na ihenya muno nigetha ukorwo gituma mbeca icio pound imwe igakorwo ciringi 200 ungituma ri andu tara twakagirwo ni Promito ri aikorwo na account gwa Promito na twina app iyo ri wende gutuma ta ngiri 3 cia ngiri 3 times 200 times 200 ugakorwo utumite ngiri 600 uguo iwatuma 171 kigurire 171 kuguo ugakorwo wiyongereire ciringi ngiri 100 tafadhali itikira gukorwo ugithie thiini wa Play Store wathi gwi Play Store download mutambo ucio witagwo Tuma wa download mutambo ucio witagwo Tuma uwikire thimu-ini yaku no register na wike maundu wangi mothe wetere muthenya wa Friday na tondu wina Tuma ni ukorwo ukihota gutuma mbeca ciaku ciothe wende kuriha bills guku maundu maria mothe urihota gwika Tuma iho nigethe guteithia especially kahindi-ini gaka twi kuria bururi wa UK kuni ku twambiririe no tugutugiria maburi maria mangi US ni turoka Germany na kundu kuria kungi na exchange rate ni cia kirathi kia iguru na mbeca cirakinya instant hau cigathie cikinyite hau uguo na maundu mothe ni meguthina mbako makigaca itikira ku download mutambo ucio nigetha wigina mutambo ucio na wigina mutambo ucio umenye maundu maku mothe ni mathina mbako makigacira and finally ni wega ngurikane ndu metagwo Mavohiri Safaris marakwa ni hinda ria kure gubanga thabari we wi ungenda ukorwo gibanga thabari ya guthie kundu guothe ukwenda ukorwo githie especially kwina andu menda guthie Dubai kwina andu menda guthie Masai Mara kwina andu menda guthie kundu ngurani andu metagwo Mavohiri maragubangira thabari yaku gathie imwe kwa imwe na turakora wetikire kubuku tene ni tondu oria turathi tuongerera
tugikuhiriirie Christmas no gukurathi gukigiaga goro itikira kurira iya ni tondu wira wake no gubangira thabari icio na kambuni yake ya Mambo Hills Safaris magubangire thabari 0718 magubangire thabari yaku wambiririe guthii no bookiro wiko reservation kana ugathi na ndege kana ugathi na mugithi kana ugathi na barabara mikawa yambie kuigwo nigetha maundu maku mothe magakorwo me mega ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu na no wega ngumurikania andu maratwirorera ati mweri wa November it is a big day for us nenda kumenyithia niguo tugakorwo tukinyitana ithuothe the Muriu family kuria Ihura Stadium gakorwo gikungura miaka 15 ya kumemerekia na the 5th Memorial Anniversary ithuo tugakorwo tukinyitana kuri ithuothe turugame twike maundu maria mothe tucokirie Ngai ngatho ni tugakorwo twina process ino twenda gwaka studio citu ni tukunyitana guteithia andu turahota gukorwo tugiteithia na njira icio ciothe we are one family and a big family na no tuguthi na mbere na kuruta wira ucio ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ukanyitana hamwe na ithuo na maundu mothe no meguthi na mbere kumakigacira na ngacokia ngatho ni cia tondu wa wendo waku thina wega tigwo na wega raria thayu tikagirie tu na hindi wengi ni Jesũ Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ ni thayu ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV ati riu no hota gukorwo gituma mbeca kuma nja ya bururi nginyagia guku bururi-ini na njira ya raithi na njira ya naihenya ukihuthira mutambo witagwo Tuma. Tuma ni njira imwe yaku ya raithi ya gukorwo gituma mbeca guku bururi-ini na urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie thiini wa Play Store download app ino igwitwo Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini na njira ya raithi na igakinya oro hau o ringi no hote ukorwo kiriha biru ciaku winja ya bururi nginya guku bururi-ini ukihitukira mutambo wa Tuma itikiroro ringi kuingira thiini wa Play Store na wambiririe gukorwo download mutambo uyu na wambiririe ukorwo gituma biru ciaku kuma nja ya bururi wa Kenya no ukorwo ugituma mbeca bururi-ini uyu na ndeto njega ni ati exchange rate ya mutambo uyu ni ya kirathi ki iguru na ni marakorwo magigucurukira mathaini me mothe aikorwo wi UK no hote ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini wa Kenya na watuma mbeca cirakinya hau itikira ni henya guthi thiini wa Play Store download mutambo wa Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca na njira ya raithi na exchange rate cia kirathi ki iguru onawe ukorwo wi umwe wa Tuma ni tondu Tuma ni gutuma mbeca ikinyire uria we urenda. Thank you ndakugeithia murori wakwa coke kunyita ugeni na ngoro ngigucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku rithi na mbere na gutuonia na njira ya ukorwo gisupport andu metagwo Mambo Hills Safaris muthenya muthu twina CEO Mr Ian uhoro waku ni mwega biu andu aya akwa makoretwo magigutwarithia atia makoretwo makindwarithia wega biu and they have really shown us a lot of support. Okay na ni undu gwenda ndimacokerie ngatho muno ni tondu wa mundu atungana wiritere mbere ngimwira Mambo Hills Safaris mwikaga atia ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria family yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku ũgũkĩmacokeria ngatho ni tubangagira andu thabari both inbound kumaanisha guku bururi-ini wa kana nja ya bururi kana nja inbound ni guku outbound ni nanja koguo tari guku inbound ni tutwaraga andu kundu ta Mombasa tukamatwara Masai Mara yani na Nyuki Nairobi outbound tukamatwara Dubai Vietnam Singapore Malaysia Cape Town Zanzibar koguo wira wanyu ni gubanga ugatura urenda guthie ku tubangira ongo ni ndege twakubukira ndege mukawa uria ugakoma aiko na fatara tu guide ugakorwo bangite kege tumagwite ha ni tondu riri Christmas ni kuhiriirie na utwikaga atiri uria kurathi gukuhiriirie ri noguo indo irathi igite goro is it advisable kwambia kubuku mikawa ihinda ta riri andu magirire kwanjiriria kubuku thaa ici niguo riu by Christmas igikinya ukorwo at least ni wibangite kwina reservations ciaku turatengera riria gutukire finally undu ucio twina kindu gitagwo the Muriu Family Tour Part 2 ritari turathie Mombasa turathie kuria Mombasa turathie thiko cigana turathie thiko 3 mweri 3 4 na 5 kuria tugathie kwina ndege na kwina andu mangenda guthie na ndege na kwina andu mangenda guthie na mugithi kwina package iyo kwina package iyo kwina package actually ona kiria turekire ndiri turathondekire package 3 niguo at least tuhote ku accommodate everybody koguo kwina package ya SGR economy ya ngiri 35 per person ngiri 35 ha hena transport taxi ile gakuoya gwa gukoma kire giothe okuria thiku ici ithatu nginya tugacoka hena ingi ya SGR first class iyo ni ya ngiri 41 iyo ni ya riu andu aria maybe tuge
mundu wi hau gatagati na riu hena ya andu a kuhaica ndege ya ngiri 60 so na mutatara no uri uguo haya korwo uguo murori wako no wende gwatu join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5 ona ni personally ni ngakorwo ndikuo thui tuhuruke Mombatha thiku cithatu ni ngwenda witikire kuoya thimu ya Mr. Ian nigetha muhore nigetha twambie gubanga thabari namba yaku ya thimu ni iriku 0718 840 063 either no twandikire ka message kana utuhurire thimu kana utuikirie message kuria WhatsApp you can also write an email to us contact@mavohills.com so thank you very much Paucokeria ngatho cia manya muno tuthie na mbere na guthi thabari citu twambie gubanga thabari citu ciothe na maundu mothe ni mekwagirira thank you very much asante sana